Tomokumia Yesu Kristo, unenewa Yesu, oke. Muthure Joseph, utuhoere. Tuguthoma mathomo ma mitha, Jumamothi, tareki ikumi na kenda, mothi wa thiguku nene ya Muthure Joseph, Muthuri wa Maria Mutheru. Ni kiumia gia keri gia kwadrajisma. Githomo kia mbere, ni Samueli wa keri, kiongo kia mugwanja, kurutia muhari wa inya nginya ithano a, ikumi na igiri nginya ikumi na inya a, ningi ikumi na ithathatu. Guthoma kuma ibuku ria keri ria Samueli. Mithenya-ini iyo, ndumiriri ya Mwathani igikinyirira Nathan, akiirwo atiri, thii ukere ndungata yakwa Davide atiri, Mwathani oiga ũũ, hĩndĩ ĩrĩa matukũ maku makahingio nawe ũkomwe hamwe na mathoguo, nĩ ngahanda mũndũ wa mbeũ yaku ĩrĩa ĩgoka thutha waku yumĩte mũthimo waku. Onaguo ũthamaki wake nĩ ngatũma ũikare ũrũmĩte mũno. Mũndũ ũcio nĩwe ũgakĩra rĩtwa yakwa nyũmba, na nĩ ngatũma gĩtĩ gĩa ũthamaki wake gĩtũre kĩrũmĩte mũno tene na tene. Na nĩ niĩ ngatuĩka ithe, nake atuĩke mũrũ wakwa. Na rũciaro rwaku ona ũthamaki waku nĩ ũkona ĩhandĩtwo ĩgatũra ĩrũmĩte mũno tene na tene. Onaguo ũhoro waku wa gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ ũkahandwo ũtũre ũrũmĩte wega tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi kĩongo kĩa mĩrongo ĩnana na kenda, kũruta mũhari wa ĩmwe na igĩrĩ, ithatũ na inya, ningĩ mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ na mĩrongo ĩrĩ na inyanya. Icokia, wee Mwathani ũrĩ o ũthingu thĩinĩ wa mehĩta maku. Wee Mwathani ũrĩ o ũthingu thĩinĩ wa mehĩta maku. Wee Mwathani ũrĩ o ũthingu thĩinĩ wa mehĩta maku. Wee Mwathani ũrĩ o ũthingu thĩinĩ wa mehĩta maku. Otũgima Mwathani gũtũra ndĩmainagĩra o nginya tene. Kanua gakwa menyithanagia kwĩhokeka gwaku nako nginya njiarwa na njiarwa. Nĩamũnjugĩte atĩrĩ, ũtugire nĩ gwakwa ũrĩa kwagwo nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Wa wĩhokeki waku ũgũtũra ũrũmĩte o kũu igũrũ igũrũ. Wee Mwathani ũrĩ o ũthingu thĩinĩ wa mehĩta maku. Niĩ-rĩ, ndĩkanĩire na mũthuuro wakwa. Ndungata yakwa Davide nĩ kwĩhĩta ndĩhĩtĩte ngamĩrĩkĩra tĩri. Mbeũ yaku ngũmĩtonya ĩndomu o nginya tene na tene. Gĩake gĩtĩ kĩa ũnene gĩkinyagĩrie njiarwa na njiarwa. Wee Mwathani ũrĩ o ũthingu thĩinĩ wa mehĩta maku. Wee arĩtanaga na kũrĩ niĩ ta ũũ, wee nĩwe awa nowe Mũrungu wakwa, ona ndũba ya ihiga ĩrĩa nene ũhonokio wakwa. Ũtugi wakwa gũtũra ndĩmũrũmĩirie
kinya tene na tene. Nakio kere kanero gyakwa. Itore kere o gyakwe hoke kanewe. Wee Mwathani Ori o ūthingu. Thìinì wa mehita maku. Wee Mwathani Ori o ūthingu. Thìinì wa mehita maku. Githomo kia igiri ni Aroma, kiogo kia inya, muhari wa ikumi na ithatu, ningi ikumi na ithathatu nginya ikumi na inyanya na mirongo iri na iri. Guthoma marua ma Muthure Paulo kuri andu a Roma. Ari wa ithe witu, nigukorwo kiriro giki gia ati Abraham agatuika mugai wa kugairwo thi yothe, ndiriirwo we mwene, ona kana aria a mbeu yake, ni undu wa gwathikira watho, no ni undu wa uthingu uria umanaga na witikio. Ni undu wa uguo, uthingu ucio umanaga na witikio, nigetha wonekage na undu wa wega wa Ngai. Nĩguo ũndũ ũrĩa mwĩranĩre wonekage hatarĩ nganja nĩ andũ othe a mbeũ ya Aburahamu. To arĩa maheirwo ũhoro wa watho oiki, no ningĩ arĩa o nao metĩkĩtie wĩtĩkio ta ũcio wake. Amu Aburahamu ũcio-rĩ, o ta ũrĩa ũhoro wake wandĩkĩtwo atĩ, nĩ ngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ-rĩ, maitho-inĩ ma ũcio etĩkĩtie, nĩwe ithe witũ ithuothe, o maitho-inĩ ma Ngai. We ũriũkagia arĩa makuĩte na aragia ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ ho o ta marĩ ho. Nake Aburahamu ona kũngĩtuĩka ũndũ ũcio erĩirwo ndũngĩrĩrĩka-rĩ, nĩ awĩtĩkirie, agĩtũũra erĩgĩrĩire atĩ nĩ agatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ kũringana ona ũhoro ũrĩa aheirwo akĩĩrwo ũũ, ũguo noguo a mbeũ yaku makaigana. Naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani Ngai arogaga. O kumia rogaco na gĩtĩo, nĩ ciaku Mwathani, we mũhonokia, we ciana cia canjamũkĩra, ciothe ikiugaga ũrokumia kũu igũrũ, na rĩngĩ we ciana cia canjamũkĩra. Ciothe ikiugaga ũrokumia kũu igũrũ. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani, ngoro yake nĩ ĩkindĩire ĩgakĩĩhoka o Mwathani. O kumia rogaco na gĩtĩo, nĩ ciaku Mwathani. We mũhonokia, we ciana cia canjamũkĩra, ciothe ikiugaga ũrokumia kũu igũrũ. Gũthoma injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Muthure Mathayo. Ũkumio kũrĩ we Mwathani. Nĩ Mathayo, kĩongo kĩa ĩmwe, kũrutia mũhari wa ikũmi na ithathatũ, ikũmi na inyanya nginya mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe, ningĩ mĩrongo ĩrĩ na inya. Jacob agĩciara Josefu, ũrĩa warĩ mũthuri wa Maria, ũrĩa waciarire Yesu, ũrĩa wĩtagwo Kristo. Rĩu-rĩ, gũciarwo kwa Kristo gwatariĩ ũũ. Nyina Maria orio nĩ Josef, matanonana, akĩonwo arĩ na ihu rĩa muoyo mũtheru. Nake mũthuriwe Josef, tondũ warĩ mũndũ mũthingu, na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio kũrĩ andũ, akĩendaga atigane nake na hitho, na hĩndĩ ĩrĩa eciragia maũndũ macio, atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Josef mũrũ wa Davide, ndũgetigĩre kũhikia Maria atuĩke mũtumia waku, tondũ-rĩ, ihu rĩu arĩ narĩo nĩ rĩa muoyo mũtheru, nake nĩ agaciara kahĩĩ, nako nĩ agagatua Yesu, nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake mehia-inĩ mao. Nake Josef agĩũkĩra toro, agĩka o ta ũrĩa mũraika wa Mwathani amwathire, akĩhikia mũtumia wake. Injiri theru ya Mwathani, nĩ twagũkumia we Kristo.